Ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio mweri mũhĩtũku ciarĩkanya kamwena wa mũng'ethanĩro kuonania ũcamba wao wa kĩũteti na kwaga kũhota iturwa imwe cia ũmbunge. Kwa mũhiano gĩcigo-inĩ mbunge kĩa MBERE North, Malava na Magarini igĩtumũra ciũria cia kana nĩ magatoria President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. No na gũkĩrĩ ũguo, atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ manyitirĩire mwaka wa 2026 niho kĩbarũa kĩrĩ. Mwandĩki wa mĩbango na ũtonga kĩama-inĩ kĩa DCP Dr. Peter Mbae akiuga rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ihinda rĩa o kĩama kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Sitting in numbers, we are playing our cards. We have Mount Kenya. Twacoka together arata ikamba baruya, twacoka together ikamba kĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo gĩthii, twacoka together Mijikenda, together Maathai, together Northeastern, onogoni andũ anini tukona Rift Valley. Ino twina ya tiga kũrekire kĩũndũ ũguo candidate ũrarĩ wa Baringo na kĩama kĩho nĩ angĩrawina kwĩna revolt in Baringo and other counties cia Kalenjin land. Niki marauga atiriri twagethira mũndũ witũ ri atumenithia guti mundu ndakuigwa ki rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũndũ ũrĩa kũhana. So in short, we are set, we are happy. Twetereire mũmbi witũ riũa rĩa kanetu 1st of January 2026 tutigakorwo tukiuga 2027 kwa next year. Rĩu rũĩ nĩ mũikũrũko funda muteremuko. No gũkoretwo na atongoria amwe matarona na ruheni. Atongoria aya making'etherwo nĩ gĩbarũa gĩa kwĩhokana igana kwa igana na kũngĩkeyumĩria atongoria matarathingata wendi mwega wa ngwatanĩro ĩno nĩ makaregwo nĩ mũingĩ na ningĩ no magabatara gũkinyanĩria itua rĩa nũ ũgakorwo ndebe-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa UPRESIDENT. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani na hatukai haraka, tutakaa baada ya Christmas 2026. We know what you want. Unataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumwangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. Coalition building ni jambo ambalo lina ugumu wake, lina uzito. Lakini mimi naona wakati huu tutakubaliana. Ado matiga ihenya. Ado no mwaka mara nilie, turushi ni nyumba nyingi. We almost 10 parties already. Na ni ici uka nyingi. We are going to have many parties, No mwaka adu mara nilie, ukono gukurathie turureire githano tikia rucio. After all, tuka declare we are going to unveil candidate witu na kule 27. Hira adu maratwira atiriri. Urutai candidate tene tutigakona issue ya US. You know, Biden, they did too much. Eke affect. Hado matwira yake moja tene niri. Age makauga first quarter ya 26, which I think is too early. Age makauga by August, age makauga by December. Netokoro atuone the right time. However, the beauty about ugo niriri mobi. Adu mena time wana yago tuteithia. Tuteithia ti boardroom ekauga no president. Ni raia. Mbae no ataririe ni mahotete kuha icigo cia Mount Kenya ikamba-inĩ Kisii gatagatĩ kaingĩ. Ningĩ kwĩna ũhotekeku gĩcigo kĩnene kĩa mũingĩ wa Luo Nyanza kũingĩra mwena wa mũng'ethanĩro. Oho akĩhutĩrĩria ũhotekeku wa atongoria amwe maranyita mbaru thirikari kũmĩtiganĩria. Ndũkahenio nĩ mũndũ. Andũ arĩa marathiĩ makiuga broad based ni 2%, not more than 5. Arĩa me thirikari-inĩ, arĩa mararĩa tenda, arĩa mara benefit directly from government. Na tunio mena ka voice na broga asiri nikio raigo ũkiutĩka broad based. Raia ya Luo Nyanza umuthi ithurano kĩngĩ kũ umuthi arĩa maikia kura ndigwĩciria President Ruto no one more than 25 to 30%. Andũ othe megũtiga pretense, mũndũ wothe wĩna bata na gĩtĩ kĩa ũteti nĩ mekuma thirikari na njĩra nene mũno. Njũria to nĩ njũĩ andũ acio othe twarĩ nao, nĩ ndarĩ mũnene wa thirikari wa mĩbango ya thirikari na twaragia nao. Andũ aingĩ mũno metereire kuma January, February, March, na arĩa megũtigara mũico gũkinya June na August andũ nĩ mekuma tondũ andũ nĩ macoraga mbere mũbi. Kwĩna atongoria amwe makoretwo magĩkũirwo mahota hihi gũkunyanĩra mwena wa mũng'ethanĩro na kũnyitanĩra na President William Ruto. Ũmwe wao arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũarĩ ona thengia wake gũkorwo nĩarũgamire kĩũteti na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga kwa ihinda iraya. Nimejaribu kusaidia Raila miaka 15. Hakuna jambo ambalo sijafanya. Kama ni kuwa mstadi kama kiongozi, wakati ndio huu. Na siwezi mimi nikasaliti nia za wazalendo ambao wanasema Kalonzo, jameni wewe the last man standing, usijaribu matumaini yetu yako kwako. Siwezi nikawasaliti. Adu matika na Kalonzo. Niki Kalonzo kuma 2013
akwa na Raila 15 years 2013 of course majaniririe haria gabere nona haria gwiciria ari ketamu itigo riu akiri vice president akiruka gwikana kwi Raila akwa nake 2017 2022 noge muri jira muzima ona gutuika atongoria a mung'ethaniro no mathiite na mbere kunyitirira gutherema kwa ngumo yao kiuteti. Riboti ya kabuni ya uthuthuria TIFA ironanirie ciama cia ODM na UDA nicio ciina ugi munene bururi-ini gikiari kionereria gia gibarua kiria kingetheire mwena wa mung'ethaniro umwathini wa kura mwaka ukite. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege.